kayo kamoige kameme kayo kamoige tugethathaũra magathĩti thaa icio gå nä thaa mwagatigarä ndagä mĩrongo ĩrĩ na inyanya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard mbica ĩrĩa ĩhana ya mũthikabu wa kanitha wa Anglican etagwo Ole Sapit na kĩongo kĩa ngathĩti ĩno gĩkandĩkwo A Disturbed Nation. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atongoria a kanitha ũyũ wa Anglican nĩ mararĩ na kĩgomano kĩnene gĩa kanitha ũyũ mũthenya wa ira gũkũ nĩkuo maracokire kugĩra maũndũ maya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũthĩnĩkire mũno, andũ a Kenya nĩ mathĩnĩkire mũno, nĩ maroiga Kenya no gũkaya marakaya na Kenya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marathiĩ na mbere kũingĩha bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ nĩ marakaya makoiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgĩire igũrũ mũno, gũtirĩ mawĩra na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mawĩra arĩa me thirikari-inĩ matironeka makĩenda kũrũmbũiya maũndũ maya. Handũ ha kũrũmbũiya maũndũ maya megiĩ wagi wa mawĩra na kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gũkorwo matirĩ na mbeca, aya no kũgweta maragweta hĩndĩ ciothe maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ wega, no kwĩhitha marehitha maũndũ-inĩ marĩa metagwo statistics, marehitha na ndari na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa matareka ũguo maroya mbeca na makonia magatwara andũ kĩharo-inĩ kũmahe ciringi ngiri ĩmwe magacoka makoiga kĩũndũ kĩu nĩ kĩa economic empowerment. Ũririkane wahe mũndũ ngiri ĩmwe no mwana wake ndarĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga bithi, wahe mũndũ ngiri ĩmwe hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ ndarona ndawa. Kanitha ũyũ wa Anglican nĩ ũroiga aca bũrũri ndũrathiĩ wega na ũthuthuria nĩ ũrekĩtwo na Kenya ngĩ noguo maracokire maroiga bũrũri ndũthiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ya Daily Nation whistleblower on SHA fraud. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria mũndũ nĩ arabutirwo wĩra, reke ngũhe ndeto ĩno kahora hanini. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wacokire kũhithũrania, nĩ auditor, nĩwe wacokire kũhithũrania maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũici wa SHA. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twacokire kũmenya tũthibitarĩ tũhana ũguo twakĩtwo na magoto nĩtuo twaikagĩrio mbeca ciothe, no thibitarĩ nene ona gwacoka gũtuĩka na gũkoneka itikoretwo igĩikĩrio mbeca nyingĩ ũguo, nginya thibitarĩ nene ta thibitarĩ ya Kenyatta gũkoneka kwĩna tũthibitarĩ tũnini tũkoretwo tũgĩikĩrio mbeca nyingĩ gũkĩra thibitarĩ ya Kenyatta. Ona haha noho twacokire kũigua thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa nĩ ciatũmagĩrwo mbeca. Mũndũ ũrĩa wahithũranirie kĩũndũ gĩkĩ handũ ha kwĩrwo nĩ wekire wega mũno nĩ gũtwĩra maũndũ ma ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ kũbutwo arabutirwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Day rũgano rwa page 1 Uhuru's first 3 years were much better than Ruto. Akenya nĩguo maroiga, Akenya maroiga mĩaka ĩtatũ ya mbere ya wathani wa Uhuru Kenyatta maringithania na mĩaka ĩtatũ ĩno ya mbere ya wathani wa President William Ruto. Maroiga aca maũndũ marĩ mahũthahũthũ, maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mĩaka-inĩ ĩtatũ ya Uhuru Kenyatta. Andũ aingĩ morio nĩ maroiga atĩ mĩaka ĩtatũ ya mbere ya Uhuru Kenyatta nĩ tuonaga barabara igĩakwo, nĩ tuonaga ndaraca igĩakwo, nĩ tuonire nginya reri ya SGR ikiambia gũtambũrũkio, hĩndĩ nĩ twarĩ na subsidy ya gĩthomo, nĩ twarĩ na subsidy ya betũrũ, nĩ twarĩ na mũtaratara wa wĩkĩri wa thitima wetagwo last mile, nĩ tuonaga maũndũ magĩkĩka, nĩ tuonaga ona mbeca cia tuĩka atĩ nĩ irakombwo kũrĩa mbeca ciaroragio. Thaa icio ũguo Akenya no mbeca mararengwo magoti, mbeca no irakombwo na Akenya aingĩ magacoka makoiga mĩaka-inĩ ĩno ĩtatũ ya mbere ya President William Ruto ona maũndũ macio mothe ma kũrengwo mbeca na mbeca gũkombwo magĩthiaga na mbere, tũtiũĩ mbeca irathiĩ kũ, tũtiũĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrekĩka, mĩcara ya aruti a wĩra no gũkundera. Akenya aingĩ makoiga maũndũ matirathiĩ wega, mĩaka ĩtatũ ya mbere ya Uhuru Kenyatta yarĩ mĩhũthahũthũ, nĩ kũritũhire mũno. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ na reke nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu rĩngĩ kanitha wa Anglican nĩ wokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza. Kanitha ũyũ ũkiuga atĩ bũrũri nĩ ũthĩnĩkire mũno na atĩ gũtirĩ ũndũ mwega ona ũmwe ũngĩrwo nĩ ũrathiĩ na mbere. Mũthikabu wa kanitha ũyũ wa ACK etagwo Jackson Ole Sapit no oigĩte thirikari ya President William Ruto no kwĩhithania na manamba na ndari itarĩ na bata mũno kũrĩ Akenya. O hĩndĩ ĩrĩa Akenya mekorete mathĩna-inĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũneneha, na koiga atĩ Akenya aingĩ nĩ mekorete mathĩna-inĩ na makarigwo rĩũrĩrwo nĩ nakũ. Akenya me handũ mahanĩte ta kũhata mahatĩte irima-inĩ matoĩ irima rĩrĩ mekuma atĩa. Oho Ole Sapit no oigĩte atĩ thirikari nĩ ĩtuĩte kana nĩ ĩcokete gũtua andũ tarĩ njararũhĩ handũ ha kũmũrĩka maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩmo megũteithia andũ ta kũrora ndeto ya wagi wa mawĩra na ngarama ĩrĩa ĩkoretwo igũrũ ya mũtũrĩre. Thirikari handũ ha kũrũmbũiya maũndũ maya ĩratua andũ mahane tarĩ njararũhĩ. Oho kanitha ũyũ nĩ wokĩrĩire ũtingiaru wĩgiĩ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega.
kanitha wa Anglican ni uhuhite firingi no koiga thina uria Kenya maragererio ni thina uthiite na mbere na kuneneha na thina uyu ni wingihire muno atongoria a kanitha uyu ni manari na kigomano kia 27 gia synod wa kanitha na uyu ni mucemanio na ari kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku Nairobi guku nikuo kanitha uroigeire ati ruo rwa Kenya ni ruingihire muno na thirikari ati no manambera gweta matari na bata na manamba mataraguna muingi na gatige kire kiundu kireko nigetha thirikari ikorwo ikihithania utingia ruo ria wikuo kana utingia ruayo na nigetha yonanie maundu kamarathie wega nona giko maundu maya ni marathie wega a Kenya matire manona maundu marathie wega atongoria kanitha uyu ni maroigete ati ngarama ya muturire ni thiete na mbere na kuhamba ni thire iguru muno na ati andu aingi ni undu wa ruo kuratwika ni guthinikana mathinikanite nikio koretwo kiigua andu aingi ona makinyite handu magaikorwo ni matete mwihoko tondu wa Kenya ni malemetwo ni gwikinyira maundu mekaga riu maundu maya ni makinyite handu makarema Jackson o Sapit no rathomete ndumiriri ya kanitha uyu na aroiga ati ona bei ya mutu ni manigwite na gugacoka gugatuika ati inflation ni cokete thi no a Kenya ingiona maundu maya makiragwo ati ni kwagira magirite a Kenya ingi wa mathikiriria no gukaya marakaya synod ni ruo ruhonge ruria runene muno rwa gutua matua ma iguru na matua ma muthia ma kanitha uyu wa ACK na ruhonge ru ni ruo rwacemanitie na mucemanio toyo wa muthia wa ira uthiago ni delegate a diocese ciothe cia kanitha uyu wa ACK marutitwo Kenya handu ya Roma koguo ruru ni ruhonge rukoragwo na matua ma bata muno thiini wa kanitha uyu wa ACK matata maya ma kanitha wa ACK mokite o riria uthuthuria mweru wa kambuni itagwo Infotrack wonanitie ati a Kenya aria ingi mena woni ati bururi wa Kenya ndurorete njira njega bururi wa Kenya ni guthii urathie uru na andu ingi morio bururi urathie uru ni kimaroiga giki ni kiundu kirehetwo ni undu wa ngarama nene ya muturire na aria angi akeri makoiga kiundu kiria githukitie bururi-ini wagi wa mawira Sapit akiaria ni arokirire mibango no ya thirikari yambiriirie maundu maria thirikari ireka maria maroneka kari magutua andu njararuhi ino ni mibango ire koretwo igithiururuka matura ateti makuite mbeca na makonia ici ni mbeca iria makuaga magacoka kwara andu iharo-ini makoiga ati ni maundu ma empowerment na Sapit aroiga giki no kiundu kia minyonyo na ni minyonyo itari na maguru na aroiga ni unsustainable maya ti maundu ma kuguna muingi no haha nganima ndungithie gucokaniriria andu kiharo-ini umahe ciringi 1,000 ucoke umahe mboco kana hihi umahe noe na ciana ciao iri micii ni undu wa wagi wa bithi kana hindi iria makorwo magithie thibitari andu aya ni maraga urigiti ni ta guka kunyururia andu athiniku kemaiga kiharo makuinire ucoke umahe ciringi 1,000 na angi umahe bagiti ya mutu bishop wa ya kanitha ya ACK ni maroigite ati ona thina haha bei ya mutu onekiragwo ni gwite bei ya indo iria ingi ni kore indo iria ingi ni koretwo igithie iguru na nikio a Kenya marathie na mbe na guthinika na bishop ya ni maroigite ona ndungitura winagira andu hindi ciothe makaya ni mathina ati bei ya mutu irithi mundu iga thibitari gutire dawa akerwo bei ya mutu irithi mundu iga maundu make ni mathire gutire wira akerwo bei ya mutu irithi uthuthuri uyu ndagweta wa Infotrack ni uraritie ndetoro teno namba ya Kenya na ino ni namba nene muno gikiro gia 66% niyo maroigetie ati ngarama ya muturire nigiire iguru muno na ni maremetwo ni gwika maundu maria mekaga a Kenya ingi ni kumbukite ona bei ya mutu ikiragwo irithi aya ni andu matarahota nginya kuria irio maita meri oro muthenya andu ingi ni aria marakumirira hihi nigetha irio ta ciaraji coke gutuika ni ciahituka uhoro wa wagi wa mawira ni wa keri a Kenya maragwetete na gikiro gia 30% na kindu kingi andu maragwetaga kihotomete ni maundu ma mwathanire andu ni maroigaga mitaratara ya mwathanire ni thiete na mbere guthongomana na andu angi ni maroigire ati hena uhotomu maundu-ini megi mitaratara ya ugima wa mwiri kuri andu maraigwa maundu me moru muno na gicigo giki kia Mount Kenya Central Region guku 71% ya andu maroiga bururi ndurathie wega oro na hanini gicigo kinene kia andu aria kana gicunje kinene kia andu aria maraigwa maundu mateguthie wega ni andu kuma gicigo-ini giki kia Mount Kenya omothe ni muthenya wa bata na muthenya munene kuri kiama kia Jubilee tondu muthenya wa omothe niguo kiama giki kina mucemanio munene uria witagwo wa NDC ni mucemanio wa delegate no ni mucemanio ugutongoria ni party leader wa kiama giki etagwo Uhuru Kenyatta ni kuratwika ati kiama giki muthenya wa omothe niguo gigikorwo gikinyita Fred Matiang'i ugeni kuratwika ni Matiang'i ni etekirite gukorwo akiingira kiama giki kia Jubilee na ni kuratwika Matiang'i ni agagitua munene wa kiama giki tugiuka gukinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 kiama giki ni gikoretwo kana abitha mwa kiama giki ni makoretwo makiuga mundu agacoka gutuika murirukia wa federal akihuthira tigiti wa kiama kia Jubilee mundu ucio ti ungi ati ni Fred Matiang'i ni aragitanywo gukorwo agithie mucemanio uyu wa NDC wa muthenya wa omothe no ndemeni roiga ati muthenya wa omothe ndeto ya Matiang'i ona ni gwikorwo ikiariririo mucemanio-ini uyu na ati Matiang'i muthenya wa omothe hota gukorwo agituo deputy party leader nigetha thutha-ini agagicoka kuoya matamu ma gutongoria kiama giki kia Jubilee uhoro ungi gukorwo gitemanio ni uhoro wa abitha kiama giki aria mageretie gukorwo makiingatithia Uhuru Kenyatta ni ukuririkana ni
mageretie kuingata Uhuru Kenyatta gitini Sabina Chege na kanini kega hehe manyitanire na makiuga Uhuru Kenyatta ni ang'aũrwo na nĩ aigatithio maũndũ-inĩ ma gũtongoria kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ona nĩ gwatuĩkĩte atĩ Sabina rĩu nĩ agũtha Uhuru Kenyatta icuti na nĩo ya ũnene wa kĩama gĩkĩ na nĩwe waikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Uhuru na nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre mbere nĩgetha Sabina acoke atuĩke nĩ aigatithia Uhuru mena kanini aya nĩ andũ mambĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa gũtuithanagio ngarari cia ciama ma nĩ maũndũ mekĩkĩte mweri wa gatano mwaka wa 2023 hindi iyo nĩ mokĩrĩire ũkinyanĩru wa mũcemanio wa delegates wa kĩama ũyũ nĩ mũcemanio watongoretio nĩ Uhuru Kenyatta kabere wekĩkĩte kũrĩa mwena wa Congress course na makiuga mũcemanio ũcio ndwakinyanĩire makĩnyitwo mbaru nĩ tribunal ĩno ya mateta ma ciama cia gĩũteti manyitwo mbaru Nerio Sabina okire akina Uhuru akuje mbũri ro athiĩ biũ nĩ arutwo ũnene-inĩ wa kĩama nake Jeremiah akĩonia gĩcoka gũtuĩka nĩ aigatithio na gĩtĩ gĩake gĩa SecGen gĩcoka gũtuĩka nĩ kĩaikarĩrwo nĩ kanini kega Uhuru nĩ tha aracokire kũiguĩrwo nĩ magoti tondũ kĩama gĩkĩ aracokeirio oro rĩu mweri wa gatandatũ mweri 12 hĩndĩ ĩrĩa igoti inene rĩoigĩte atĩ nĩ mũcemanio ũcio warĩ wa mbere wa delegate atĩ matua marĩa matuĩtwo nĩ marĩ makinyanĩru kĩonia aroiga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ maratanya delegates ta 200,000 arĩa tu ati maracoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ ta arũgamĩrĩri a members a kĩama gĩkĩ arĩa nĩ andũ milioni 7 mũthenya wa ũmũthĩ no tuge ũkĩrĩ mũthenya wa bata kũrĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no na kũrĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa bata tondũ haha nĩ tũgũkorwo tũgĩikia kamweneni nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna megiĩ mwerekera wa gĩũteti maũndũ megiĩ 2027 nĩ gũkorwo hena ũtheri kũrĩa maũndũ mangĩgĩkorwo makĩrora na mũcemanio ũcio ũkwambĩrĩria mathaa ma kĩroko mũthenya wa ũmũthĩ onaguo wĩ kũrĩa mwena wa Gong Race Course kũngĩ nakuo kĩama kĩa ODM nakĩo kĩna mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ona maya nĩ maũndũ megwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ mambura maya ma kĩama kĩa ODM kũratuĩka megwĩkorwo kũrĩa mwena wa Gĩthii gũkũ Gĩthii nĩ kuo Raila Odinga aracoka nĩ ũkũririkana ira nĩ erega gwĩkwo njono nĩ erega kuogererio nĩ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa Gĩthii ũtendaga kũmũigua nĩ gũkoretwo gũkĩoneka atĩ Matiang'i nĩ ta ninũkĩtie Raila na akanina uge wake kũrĩa mwena wa Gĩthii Raila nĩ atũire na hinya mũnene na agakorwo arĩ na uge mwena wa Gĩthii mĩaka mĩingĩ ona nĩ ũtũire ahetwo kura iria nyingĩ cia gĩcigo gĩkĩ mũhiano mwaka wa 2022 Raila nĩ ahetwo 64% ya kura iria ciothe ciĩkĩtio kũrĩa mwena wa Gĩthii no atongoria aingĩ a gĩcigo gĩkĩ rĩu nĩ maroiga atĩ ngumo ya Raila nĩ gũthirethirĩte na andũ amwe rĩu makoiga atĩ Raila nĩ amakunyanĩire tondũ nĩ acokire kũingĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto no aingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto atĩ Raila nĩ ariganĩirwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru atĩ maendeleo marĩa mothe arona thĩinĩ wa thirikari aramaroria Luo Nyanza andũ a Gĩthii maroiga tũtiaheirwo onakĩ ona tũtirĩ tuona maũndũ ma ũthii wa na mbere Raila kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ ya William Ruto maũndũ mothe aroretie kwao nĩkĩo kũratuĩka ngumo yake nĩ thiĩte na mbere na gũcuka kũrĩa mwena wa Kisii Raila ona nĩ kũratuĩka atĩ abangĩte igongona rĩake mũthenya wa ũmũthĩ akĩgeria kũhĩta ngumo ya Matiang'i ĩrĩa thiĩte na mbere na kwambatĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrikane gũkũ nĩ kwao mũciĩ no mũno Raila arenda kuona kana hihi ngumo yake ya tene yahota gũkorwo ĩgĩcoka mwena wa Gĩthii na maũndũ kũratuĩka ti mahũthũ maũndũ ma Raila kũrĩa mwena wa Kisii no mathiĩte na mbere na kũritũha Gĩthii na mbere na marĩa me ngathĩti-ĩno ya The Standard rĩu nĩ hĩndĩ rũhonge rwa borithi rũretĩkĩra rũkoiga nĩma atĩ mũborithi wĩtagwo Benedict Kabiro atĩ nĩ akwĩrĩire kũrĩa Haiti kũrĩa borithi a Kenya makoretwo makĩruta wĩra na gũtungata maũndũ-inĩ megiĩ kũhũrana na itoi cia bũrũri ũyũ borithi nĩ mararutĩte ndũmĩrĩri mũthenya wa ira na makoiga atĩ bamĩrĩ nĩ ĩramenyithĩtio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wao wĩtagwo Kabirũ no bamĩrĩ ĩyo no ĩgathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria ĩroiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio maroĩ atĩ maiguire ndeto ici mohoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa president aragia maũndũ maya kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika bamĩrĩ ĩratũire ĩrĩtwo mwana wao ti gũkua kwĩte mareragwo mwana wao nĩ missing mareragwo mwana wao nĩ kuoneka ataroneka gũtirĩ mũndũ ũramamenyithĩtie ndeto ici ona gũtuĩka thirikari ĩroiga atĩ anga nĩ mamenyithĩtio bamĩrĩ ona kũratuĩka nĩ kũmakaya makĩria iguĩte president agĩtangatha ũhoro wa gĩkuũ kia mũndũ wao bũrũri-inĩ wa ũgeni Minister wa Interior Kipchumba Murkomen rĩu nĩ aroiga atĩ abithaa borithi nĩ mareketio gũthiĩ kwĩra bamĩrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wao mbere ya wanĩrĩri wa president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika no bamĩrĩ ĩkoiga maya nĩ maheni matheri gũtirĩ ũndũ tuoĩ na atĩ borithi arĩa macokire gũteng'era kwao meteng'erithirie kwao mũthenya wa gatatũ no ririkane ndeto ĩno yarĩtio nĩ president mũthenya wa kerĩ koguo president ambire kũgweta maũndũ maya magwetwo nĩ president gũgĩcoka kuoneka abithaa meteng'erithĩtie nginyagia kũrĩa mũciĩ gwa bamĩrĩ aya nĩ andũ maikaraga kũrĩa Kikuyu atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo borithi mateng'erire mũthenya ũyũ ũngĩ kũmera maũndũ maya mararĩtio nĩ president borithi arĩa matũmĩtwo kũratuĩka ona matũmĩtwo makere bamĩrĩ atĩ nĩ ĩretwo mũcemanio police headquarters no ũyũ nĩ mũcemanio naguo ũracokire gwĩkĩka mũthenya wa ira borithi ona thaa ici kũratuĩka matirĩ maroiga kũrĩa mwĩrĩ wa Kabirũ ũrĩ tondũ na makiugaga nĩ matĩ nĩ agĩkuĩte mwĩrĩ wake ndũkĩrĩ wonekana bamĩrĩ nĩ ĩroragia kana mwĩrĩ nĩ ũronekanire no anja ĩno matinahetwo rĩu matinaheo rĩu na gĩthikĩrĩrie nĩ kũratuĩka bamĩrĩ nĩ ĩragĩcokire gwĩtwo mathiĩ mũcemanio mũthenya wa ira
na nä marathire mucemanio wa ira gå police headquarters mathiä mucemanio wa ira gå police headquarters marerirwo atiriri ati inspector general ndarä kuo na deputy wake matirarä kuo ati aya makoretwo mena må comment kå rä mwena wa north eastern åguo family roiga atä ä retirwo mucemanio wa kwä rwo nä megwätwo mucemanio å ngä må getwo mucemanio mwakinya mucemanio må kerwo twamwä ta mucemanio kå mwä ra nä tå rä mwä ta mucemanio ugathiå rä må tambo nä tå racokereria gå ka nä getha tå thiä na mbere na kå må rä ka marä a me ngathäti-inä rå cinä rå Vatican Homes aya nä maragwä tä ra project yao kå rä mwena wa Naikuru nä project ä rä rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru nä må gå nda wä harä a Mbarukå wanyita barabara ä no ya Nyairobi gå thiä Naikuru hakuä na Kingdom City kilomita 19 kuma Nakuru CBD kå ndå kwega gated community kå ndå kwä na maä kå ndå kwä na thitima kå ndå kwä na å gä tä ri kä kuota ä å renderio ciringi mirioni 1.7 nuthu å renderio 3.4 million nayo ä ka ng'ima å kenderio ciringi mirioni 6 na nuthu aria na Vatican Homes na bayo ya thimå nä 0707156813 Miskin, so clean, me glow, so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for. This concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. kameme keukamo igi tugithathaura magatheti aya nä ndacokereria nä getha tå thiä na mbere na kå må rä ka marä a me ngathäti-inä thaa icio gå thaa ĩmwe ĩtigarä tie ndagä ka ta ikũmi ũguo na å rä rä Safaricom mena å tungata ũyũ wĩtagwo wa Safaricom Business nä gå gå teithĩrĩria maragå teithĩrĩria we mũhũri wa biacara magakũhe technology ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩgũikia mbere maũndũ ta maũhũthĩri wa internet maũndũ ma cyber security maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ me thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kuma gwa Safaricom ũretwo wa Safaricom Business ngathĩti ya Daily Nation rĩu Andrew Kipkurui Rotich ũyũ nĩ ndetwo wahithũranirie ũici mũnene na wathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA nĩ abutĩtwo wĩra Rotich akoretwo deputy director wa maũndũ megiĩ forensic audit nĩ ta mabutĩtwo mena andũ angĩ erĩ arĩa matekĩrĩtwo thĩinĩ wa shortlist ya wandĩkani ĩrĩa igoti riugĩte ĩcokerwo Rotich aya nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mweri-inĩ wa kana no maũndũ maya nĩ maracokire gũtuĩka macokerwo nĩ igoti na maũndũ merũ macokerwo nĩ igoti andũ arĩa marakĩenda kũmũikia nja marona kamweke kega ndekĩrĩtwo thĩinĩ wa andũ arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekwandĩkwo wĩra one kũratuĩka atĩ mũnene wa Rotich wa maũndũ maya megiĩ forensic audit nake etagwo Pari Kensankei onake arorete gũgĩbutwo Rotich na audit aya angĩ ndagweta aya erĩ ũguo nĩ atatũ aya nĩo mahithũranirie ũici wa mbeca gũkũ rũhonge-inĩ rwa SHA kũrĩa mbeca ciatũmagĩrwo thibitarĩ gũtarĩ na ũrĩa thibitarĩ cia mabebe-inĩ ciacokaga gũtũmĩrwo mabeca maingĩ thibitarĩ iria ciũĩkaine wega igatigwo oro ũguo gũkũ nĩ kũndũ mbeca ciarĩagwo tau mbeca kũrĩ ohehetwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ SHA na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ itirĩ cioiga nĩ mbeca cigana ciarĩirwo no nĩ kũĩkaine atĩ mbeca iria ciarĩirwo ti mbeca nini nĩ mabirioni na mabirioni rĩmwe na nĩ gũtuĩkaga atĩ no gũkorwo mbeca iria irĩkĩtie kũhimbitwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 20 no maũndũ maya matirĩ magwetwo ona ministry ndĩendaga kũgweta nĩ mbeca cigana yorio maũndũ maya yugaga atĩ nĩ twaneanire maũndũ maya kũrĩ borithi ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa wakanire mũno nĩrĩo gwatuĩkire atĩ bairo nĩ cianeanwo kũrĩ DCI no gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩbunga macho nĩ kĩroneka ta kĩarĩ kĩũndũ oro ũguo gĩa kũhinga mũingĩ maitho nĩgetha mũingĩ woria ciũria hĩndĩ ciothe ũkerwo tũtingĩaria maũndũ
macio no nitwa maneanire igoti-ini gukiri kiundu giki gigatuika fani ati gikiri kiundu gia kuonania gutirira bata mwega wa gukinyira mikorere yacokire kuria mbeca ici ciothe tondu uria wahithuranitie maundu maya ma wici handu ha gukurana na kuheo ngoga ni undu wa kuga maundu maria matathia wega na mbeca ni ciariagwo kiheo kiria araheirwo ni kubutwo wira cio ni akibutwo wira ende thukuru cia muingi ciena mathina manene na kuratuika ingi ni iraremwo ni kuhaririria arutwo aria marorete gwika igeranio nene ni undu wa wagi wa mbeca principal aria maritie na ngatheti no matingira kugwetwo tondu ririkane makiandikitwo ni thirikari ni mahithuranitie makoiga mena mathina maingi ni undu wa wagi wa mbeca na ngiona maroiga matiwe megwika atia nigetha makorwo mahaririria arutwo aria marorete gukorwo magika igeranio nene itigaritie thi wa mweri umwe na arimu maroiga tayari ona matire marambia mehaririria macio arimu aya ni maroiga ati thirikari ndikoretwo igituma mbeca no thirikari ikoretwo na kiundu giki gia kuga ati kwina uthuthuria urathie na mbere nigetha mamenye na bahasa ya arutwo aria me mathukuru thirikari niguo ikoretwo ikiuga koguo kundu kuingi ona gutitumirwo mbeca na uguo nginya material cia kuthirwo gwikithia science practicals kuratuika thukuru nyingi itire na material ta ici kigeranio kia KJC gikire kia grade 9 giki nikio gigukorwo gia mbere kibati gukorwo gikiambiriria October 27 kigeranio gia KCSE na kio gikambiriria October 21 no ririkane mbere ya igeranio arimu ne mabati gukorwo magikithia arutwo mazoezi na gutara indo cia rabu ni kuga arutwo aya amwe magathie kigeranio-ini matari mona indo ici magacionera kigeranio-ini ni kuga aya ne arutwo magathie matehaririirie wega gukorwo magika kigeranio ni karimu amwe maroiga ati ni makinyete handu ona makaremwo ni kurikiriria syllabus tondu hindi iria gutari mbeca cia kugura indo cia rabu ni kuga he maundu mamwe no mwirire arutwo kwi maundu ta macio mathiaga na mbere mucoka mumere inyuĩ mwihake Ngai maundu no ko ni makagirira tondu gutikiri na mbeca thukuru imwe nacio ni kuratuika ati ona itirihite aruti a wira na maya ni maundu maikarite uguo aruti a wira matekurihwo kuma mweri wa June mwalimu omwe terenda kugwetwo ni aroiga ni gukoretwo na waganu maundu maya ukoretwo ukiona mama waganu thukuru-ini kuratuika maundu maya mamwe maroka tondu arutwo matinahuna amwe maraheo twirio tunini tu o twa kuhoreria njoka gutiri na mbeca cia kumahe irio cia kuhuna ungi nake ni aroiga kindu ta mugate kwanja uria uriagwo rucini aroiga ndangigura mugate tondu gutiri mbeca no agurire mbembe mugate ndangĩamba kũgũra ngĩthiĩ na mbere na marĩa mengathĩtio ya Daily Nation borithi kũrĩa mwena wa Murang'a nĩmanyitĩte andũ ana thutha wa ndereva wa taxi mũthenya wa iyo gũtwara mwĩrĩ wa mũtumia ũtinangĩtio na ũgũcoka ũkohwo ta mũrigo na kũracoka gũtuĩka atĩ ũyũ ndereva no aratwarĩte mwĩrĩ ũyũ borithi ya kũrĩa Kangari hamwe na arĩa manyitĩtwo nĩ mũrũme wa mũtumia ũyũ taxi driver onake watwarire mwĩrĩ ta mũrigo nĩ anyitĩtwo na kũratuĩka ona ariũ a mũtumia ũyũ ariũ ake erĩ nĩ marĩkĩtie kũnyitwo mũtumia ũyũ kamenyeka etagwo na Wanjiku no wa miaka 53 na nyina wa ciana ithathatũ mwari wa nyina aroiga ati Wanjiku aratwire ahuragwo ni murume nginya ni harakinyite handu akora gwake mucii ni undu wa gukirumio hindi ciothe ta ndarama mutumia uyu kwao ni kuria gwitagwo Kamo Kabi no oima Kamo Kabi ni acokire guthie kuhika kundu gwitagwo Mairi atana hika kuratuika ni agite ciana ithatũ ici ni ciana agite nja wa kihiko koguo ciana ici acitigire kwao gicagi Kamo Kabi agithia kihika guku ndaiga gwitagwo Mairi ahika ni acokire kugia ciana ingi ithatũ ici ni ciana cia kuma miaka 19 nginyagia miaka 22 no ahurwo muno ni murume ni aroimite kwa murume agathia agakombora nyumba kundu gwitagwo Njiri na akambiriria mawira ku migunda-ini gwicira ni migunda ya macani ndereva wa taxi we aroiga ati ari wira muthenya uyu ta kawaida na he mundu okire akimuhe wira ati mundu uyu amukorete wira-ini na mundu uyu okire na kihudi akimwira arenda kumuhe wira amutwarire kamurigo Kangari town ona ni aroiga mundu uyu tayari ari na murigo koguo akorire mundu ena kibagi kirito kibagi kena murigo na mundu uyu akira ndereva ndenda gukuhe wira ndwarire murigo uyu kuria Kangari town na akiuga ati nema ni egugikua murigo na ni egutwara na ndereva wa taxi agicoka kurihia murigo uyu ciringi 500 akirwo we wakinya Kangari he mundu gugukora na makioya murigo mario eri wari murito makiigirira keria ya ngari ndereva aroiga arihirwo cash agicoka agikihura ngari mwaki ni erirwo hari egutwara murigo jawa nduka ngumu hau akirwo wakinya hau he mundu guka nigetha we murigo na akiuga ati he mundu ona ugwetereire uyu customer mwamuhete wira ni amwirite ati ona mundu uroka kuoya murigo ni agwetereire namba ya ngari yaku ni ndamuhe koguo wakinya ni egukuona ndereva wa taxi agithire ageterera o hari eritwo agathi kurora ndonire mundu ithaa rigithira akiambiriria kugia wasi na haha ndereva wa taxi ni hwacokire kumenya ni ehengecire haha ni hwaririkanire nginya namba ya thimu ya mundu uria kumonete murigo akiririkana ndanoya namba eno eterera muno ni onire ndoi ni kigikianeirwo akiona murigo uyu wene ni ndigithie naguo ngutwara borithi na agicoka kuoya
wigiriki wa gutwara murigo uyu ceceni ya borithi na kuo ndungineana murigo ro uguo borithi ni mendaga kumenya niki waneana ona niki getha indo iria ikiri thiini wa murigo icoke gutuika ni ciekirwo thiini wa inventory ni ciakiandikwo oguo akinya murigo borithi mamwirire hingura murigo nigetha twandike wega niki gi thiini mwene angigoka kuoya tumenye ni akioya indo ciake ciothe wari murigo muritu koguo macokire gutitika murigo uyu na borithi makiwiga thi macokire kurora murigo uyu magikora ni wathaitwo biu na makunia ma naironi na maratathi ma minyore na hindi ino magitumura murigo uyu niguo maiguire kamuruki kuhingura makorire mwere wa mutumia mutinangie ugekirwo ngunia ya naironi ugathayo na mirengeti nguo ciake igaikio thiini ndirava taxi hau akinyitwo o hau ndamenyaga niki akuite niguo arauga mambire gutungwo ni mutwe ngirikia na maria mengathiti rucini ruru Eneo kamete ya IBC ni yugite gutigakorwo na maundu megi ucokeri wa mihaka maundu mea matigwikika mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 riu ona kiundu giki gigacoka gutwikia handu tutaramenya mihaka ino igagicokerwo ri tondu nginyagia ihinda riria rikoragwo riheanitwo ria kiwatho ria ucokeri wa mihaka ndirari uhoro wa mihaka ya icigo cia ithurano ihinda riri ni ririkitie kuhituka mihaka ibatie gukorwo igicokerwo thutha wa miaka 8 no ningi undu ndugagicoke gutwika ni wakirukia miaka 12 riria muthia mihaka ino yacokeretwo mwaka wa 2012 mwaka wa 2012 uyu ni undu utangiathire na mbere undu ndungihotekekire tondu tutiratoire twina kamiti ya ithurano na mihaka maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti rucini ruru niguo kuri na ririkana no ndagweta ndetona ya Vatican Homes